Kuringana na bengi nene ya thĩ, Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ ethĩ ũkĩringithania na arĩa akũrũ. Ũyũ nĩ ũndũ mwega ũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri, tondũ gĩcunjĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩ na hinya wa gũtongia bũrũri. No ningĩ noguo mathĩna marĩa magũmagĩra andũ anini maingĩhaga. Ũmwe wa maũndũ maya nĩ ndeto ya kuonana kĩmwĩrĩ gatagatĩ ka andũ anini. Gatiba ya bũrũri yugĩte mwana nĩ mũndũ ũrĩ na thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũrĩ na thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka ĩno weingĩrania na mũtugo wa kuonana kĩmwĩrĩ nĩ aunĩte watho. Akĩhingũra gĩikaro gĩa kwarĩrĩria maũndũ megiĩ kũhahamwo kĩmwĩrĩ gwa ciana na atumia bũrũri-inĩ, mũtongoria wa rũhonge rwa magoti David Maraga nĩ arurumũrire ndereti ĩgiĩ ndeto ĩno. Maraga augire watho nĩ ũhinyagĩrĩria anake rĩrĩa kũrĩ na cira wa kuonana kĩmwĩrĩ mũno arĩa marĩ thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Nĩ ũkuona mwana wa mĩaka 17 na mĩeri 11, wanyita ũcio nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18, nĩ mathiĩ na mwana ũngĩ wa mĩaka 17 na mĩeri 11, wanyita kioho gĩa ciũrĩ nĩ mĩaka 15. Kweli mweri ũmwe kũrĩ ũndũ ũngĩacenjia hakiri cia mũndũ ũyũ. Hihi ihinda nĩ ikinyu mĩaka ya kugimara gũkũ bũrũri-inĩ ĩikũrũkio kuma mĩaka 18 nginya 16 nĩguo arĩa makuhĩrĩirie kugimara ona mona na kĩmwĩrĩ na kwenda kwao makagitĩrwo nĩ watho. Kuhe mwana wa miaka 16 rũtha rwa kuonana kĩmwĩrĩ no muhe rũtha rwa kũgĩa kuohanda na gwĩka maũndũ maingĩ, na mwana ũcio kĩwatho gĩa bũrũri ndarĩ na nginya na mahinya ma kũhika. Miaka ĩikũrũkio kuma 18 nginya 16. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩ tondũ ciana nini tarika teenage cirohĩga na ihenya. Ũgakora mwana nĩ arakazĩrwo nĩ mũciari wake na ena boyfriend handũ, akabidi athiĩ gĩa force. Agĩa mwana ũrĩa arathiĩ gũcoka he nyina, tondũ wake arekire ũndũ ũrĩa atarĩ na wendi. Tondũ rĩrĩ kaba etĩkĩrĩtio tondũ nĩ akũmenyekana ũrĩa nĩ boyfriend yakwa na nĩ gũkũmenyekana mũciĩ. Mĩaka ĩyo yongererwo tondu tũngĩmenyihia rĩ niĩ ndĩrona kũhutia ciana, considering atĩ kĩndũ mĩaka 18 rĩ ciana ona itikoragwo irĩkĩtie cukuru. Watho ũngĩgitĩra imwana na njĩra ĩtariĩ atĩa ũũ atĩ rĩrĩa imwana ici cionana kĩmwĩrĩ na airĩtu arika rĩao na njĩra ya kũiguanĩra tio marakua mũrigo wa ciĩko ici. Rĩu gakora rĩu rĩ kana ka mĩaka 17 kena kangĩ ka mĩaka 17 rĩrĩa mathiĩ harĩa na makorwo na ũhoro ũcio gaka kahĩ gũtuĩka nĩko gapenetrate karĩa kangĩ, whereas ibatiĩ gũkorwo atĩ oerĩ nĩ mapenetratana. Ũtori wa watho na njĩra ĩno nĩguo ũtũmĩte imwana nini cingĩhe njĩra-inĩ nyingĩ cia ciana gũkũ bũrũri-inĩ, na hihi ũnini wao nĩguo wamarĩire. Watho no ũkorwo wandĩkĩtwo wanyita kũrĩ mũndũ ũgũstika uge atĩ watho ũrauga no nĩ kũrĩ ũngĩ ũgũthiĩ harĩa thutha ũrĩa atĩrĩrĩ watho ũyũ rĩ intention yaguo rĩ spirit yaguo rĩ nĩ ĩrĩkũ. Ruo rwa andũ taya nĩ rũkinyĩire igoti rĩa gũcokia cira riko rĩrĩa ona rĩo rĩendekithĩtie gũikũrũkio kwa mĩaka ya kũgimara kuma 18 nginya 16. Acirithania Roslyn Nambuye, Daniel Musinga na Patrick Kiage maheanire rĩendekithia rĩrĩ mweri wa gatatũ mwaka ũyũ thutha wa kũgarũra kĩoho kĩa mwanake ũmwe ũrĩa wahirire kairĩtu ka mĩaka 17 ihu. Andũ aya erĩ nĩ maiguanĩire kũhikania na mwanake arĩ arĩhe rũracio rwa 80,000 no rĩrĩa aremirwo nĩ gũcirĩha cira ũcio ũgĩtwara igoti-inĩ kũrĩa akundĩkirwo kĩoho kĩa mĩaka 15 gũkĩrĩkana nĩ akomire na mwana. Igoti rĩa gũcokia cira riko rĩa mũrekereirie thutha wa gũikara mĩaka 8 njera. Kũringana na igoti rĩrĩ mwanake ũyũ ũĩkaine ta Eliud Wawerũ ndagerire kuohwo amu nĩ aiguanĩire kuonana kĩmwĩrĩ na mũirĩtu ona arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 17. Wawerũ ararĩ na bahati no ti othe makoragwo na mũnyaka ta ũyũ. Kana kau gatuĩka nĩ gekuohwo mĩaka 15 rĩ karĩ ka mĩaka 17 kongerwo mĩaka ingĩ 15 rĩ iyo tũrario ũhoro wa mĩaka 32. Rĩu mũndũ akĩohetwo mĩaka ũkiuma njera ũrĩ mĩaka 32 rĩ no ateo nini waku gũtirĩ ndĩ ũkahota kũrikava na gũkũnja rũmena rũrĩa rwĩ gũkũnja kũrĩ andũ tacio rĩ rũgakorwo rwĩ igũrũ mũno. Watho wa kũgitĩra ciana nini kumana na kũhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ ũtarĩirie mĩaka ĩrĩa mũndũ ohagwo kũringana na ũkũrũ wa mwaka ũrĩa ahahamĩte kana kuonana kĩmwĩrĩ nake na njĩra ya kũmũringĩrĩria. Mũndũ ũtabanĩtie gĩko gĩkĩ kũrĩ mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 11 gũthiĩ na thĩ ohagwo maisha. Mwana wa mĩaka 12 nginya 15 na akĩohagwo 20
na mundu atabania giko giki kuri mwana wa gatagati ka miaka 16 na 18 akoho miaka 15. Bururi uyu andu ni akristiano muno matendaga kwariria ciana, matendaga kwariria ciana uhoro wa kuonana kimwiri, matendaga kwariria ciana consequences. Mundu eraga mwana wimenyerere ni akiri oguo maitie marai namo ni mariku ni make kana ma muciari ni make kana ma society ni make kana ma drugs ni make kana ma kanitha no muigiriire maundu ma nigetheke andu agima nitumenye haria tukorwo tukilid by examples nithia nginya ciugo ire nginya ateti tumaretana mbere ya andu ciugo cia urathoni nungihota ate kwira kana gaku kanini gatikaitane kiugo kiu na mundu ni example niwe role model wake. Muhiano mwega wa andu gutaici cia ciana urahanikire kaunti-ini ya Murang'a kuria mwanake wa kirathi kia form 3 arahurirwo bara ya mwiri ni nyina wa muiritu. Mwanake uyu aranageria nake mukira-ini wa barabara handu ha kuona arutu eri maratereta. Nyina wa muiritu aronire mwanake ukumuthukiria muiritu. Muthuri ucio agioka akekinya mumero akiambia kunjita akenjita biu nake mutumia agioka akiambia kuhingura mubuto akingonyania biu aiga atiriri indo iwe inaharibu wasichana wenyewe unamlipia school fees ni ukumenya umuthi ino niyo ndratini. Ona watho ukigeragia kugitira anake kuri andu mahuthagira ciana gutega andu agima na njira ya kumaigira mutego wa kuonana kimwiri na ciana. Ni no nginya uhe wira uyu no nginya uhe tende no na rimwe mundu arenda qualifyite mwarimu agakiuga aca ndie ndigukuhe aga mundu uyu contractor kana mundu uyu investor akamenya kiria egwika eguthia carie kana kajerie guthondeka story na niwe kana gathondeka story of course andu nimeguthikiriria kana muno gukira uria meguthikiriria mwarimu ndahititie story ino ni yaumira niguo gutharia ritwa riaku kumana na kuhakwo ndoro ni maundu ta maya uthuthuria baranginyo no nginya utabanio na kinyi. Let's bring experts gako hena experts oko ni borithi iria cirandiru no horo wa kunyitana na mundu oko ni maundu ma rape akorwo ni expert no anyita ona nginya wathi magoti ni majaji maria mareka atiri mako ni majaji me expert na maundu ma sexual offenses. Itanyaria watho ni gutigirira kihoto ni kioneka kuri miene eri na cira na kaingi kihoto ni kiagaga macira-ini ta maya makuonana kimwiri gatagati ga ciana. Hihi ihinda ni ikinyu tuikurukie miaka ya andu ethi kuonana kimwiri guku bururi-ini kuma 18 nginya 16 ta mabũrũri maria mathiĩte na mbere kwa muhiano bũrũri wa Amerika kana tuthii na mbere na kugitira unduire witu na kureka miaka ino ikare iri 18. Mawoni maku ni mariku iguru ria ndereti ino ngiribotera Inooro TV njitagwo Muriuki wa Mucoki.